Maendi anduko, maendi anduko, maendi ando irengo misaga wengai. Wandu nyirenduko etioro wengai. Wandu nyirenduko etioro. Ekoroko uathire nduko ni Mombasa. Niĩ ndigĩgatĩra njũkaga ĩkoro. Nĩgũtũma gũirwo andatũma ĩkoro. Nĩgũtũma gũirwo andatũma. Yani Grace wa Mwea, Grace Megwe. Hai, habari ya Megwe, habari ya Mwea. Ngari nacio ti ciama na itiatekaga. Twakinya Limuru karĩma-inĩ karitũ. Gĩkĩgariũka maita matatũ. Wĩiarata gĩkĩgariũka maita matatũ. Tũgĩkurumana twakurumanire tukuru kũringathi twakana. Harĩa ndĩiguĩrĩire nĩ ndĩaga kani. Ngĩra ndagĩtarĩ anjethere Perisi. Ndukũnyonekana tũrĩ hamwe Perisi. Ndukũnyonekana tũrĩ hamwe. Ndagĩtarĩ njethera Perisi. Ona nduko handũ. Stanley Birigashia. Be the boy. Arĩ wadina bainya komia gĩtanda-inĩ. Agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora. Ndigana gwĩtĩkia nĩ nduko ndamũrora. Ndigana gwĩtĩkia nĩ nduko. Nĩkũrangwo. Orangwo. Maita merĩ. Nduko. Maita merĩ. Nduko. Agĩũkĩria mũtwe. Kĩnjĩra tondiũka ũmumunye rĩa mũico. Tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga itherũ. Tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga. Oi maĩ. It's a Friday. Niĩ nĩ ngũina ngĩinĩra na arĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria. Gĩkũndũ itangĩkinya na magũrũ. Gĩkana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Gĩkana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ wega. Ala. Nĩ ngũinĩra amamena maitũ. Nĩ kũnjiara na kũndera wega. Ona gũtuĩka kwarĩ hĩndĩ ya mbara. Ona gũtuĩka kwarĩ hĩndĩ ya mbara. Yani hĩndĩ ya gwakimanagwo ona kũnjara. Ĩni. Hĩndĩ ĩraigire nĩ ngũthiĩ Mombasa. Ĩkathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ. Mandavu na ndĩe mũcakiki. Ina nyinũke kĩaragia gĩthweri. Ina nyinũke kĩaragia gĩthweri. Ngĩkĩra nĩ mairũ cigana. Kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ ndari. Ingĩkomo mũthĩita muonete. Ona riũa rĩngĩinamia maitho. Ona riũa rĩngĩinamia maitho. Nĩ wega. Sutu. Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa oka. Ũthagana na ringi mũgwanja. Nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo. Nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo.
Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ndagũthĩnjĩra ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩngwendete ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ Oka nake Sutu Heka ndaitagwo Mwai Ĩrugagĩra andũ mboco harĩa Kĩrigiti. Mwai arugagĩra andũ mboco. Mboco wa ndũkũ kana kĩnyayo kana nĩ kĩbabu anga nĩ kawaimu ekagĩra biribiri akoragwo atinangĩtie agekĩra handũ kababa-inĩ endete karwĩmbo rĩrĩ iwe ruma na ngũkwĩra ruma natu ũkaruma ũngĩakuania kanyoni wang'ethe iwe ruma na ngũkwĩra ruma natu ũrĩ ruma ũngĩakuania kanyoni wang'ethe macio marĩtwa mũbatithagia andũ rĩmwe rĩgũthũkundio henjo rũthĩ macio marĩtwa mũbatithagia andũ rĩmwe rĩgũthũkundio henjo rũthĩa kau nĩ kega biũ mũthe ũkũringwo we rĩtwa mũthe nĩ rĩtwa rĩ goro mũno na ndikwenda rĩngĩ ũkanjĩta mũthe rĩtwa mũthe nĩ rĩtwa rĩ goro mũno na ndikwenda rĩngĩ ũkanjĩta mũthe ndũinũke wacha wewe mzee ni nani mũthe ndũinũke hata paka mzee hukunywa maziwa iwe ndagwĩtana mũthe koragu kaguo ĩkana thoguo ũcio kamete mũthe iwe ndagwĩtana mũthe koragu kaguo ĩkana thoguo ũthiũ kamete mũthe wewe atĩ tene nengerwo kĩgwa rone na nĩgũkenyũria nĩkĩhihinya nginya kiume kogoyo kau gagũkenyũria kĩgwa nanĩnengerwo kĩgwa gĩtikĩndũ kĩngĩ mwendwa nĩ wendo waku gũtũmaga njũke itũra-inĩ rĩanyu nginya ona kura ngĩrwo nĩ mbura nene wete irĩko atĩ tũcemanie wete irĩko atĩ tũcemanie nawe nĩkĩo ũkaga na kũu gwitũ nĩkĩo ndokaga na ũiguaga atĩa twarĩte raini yanyu ũiguaga atĩa twarĩte raini yanyu twĩna karwĩmbo na tũtiramenyana ndĩguithagie tũmĩrũri-inĩ thoni na ndũngĩmaka nĩ gĩko citũ na ndũngĩmaka nĩ gĩko citũ nawe igua twahuaga tũmĩrũri na hau hanyu marĩa na nyoni yawe nĩ maingĩ mũno maitũguo kĩtĩoka njĩra ndĩnyue rungu ngĩkora nyau kũndũ yaciarĩire ndakunyangirwo na ndingĩnyura ndakunyangirwo na ndingĩnyura toni aigwanya wĩkamba maitũguo nake woi nĩ tamenyaga akiuga atĩ oke ahe tũnyau iria gũkĩnyitana rĩmwe nyitana agĩũka kũhe nyau iria maitũguo nake woi nĩ tamenyaga akiuga atĩ oke ahe tũnyau iria twatũkanirie maitho ngĩigua ta ingĩkua akĩona kĩnyau kĩnene ngĩra mũriũ kuma kahora arigwo katũnyau tũu gĩkire mũndũ kaĩ nyau ĩraciarire njini
1 2 3 kamata. Ya, kabisa. Nyaguli. Ya nene ha. Nyagu yo nene. Nyagu komete rugwa gitanda na iganira. Kora maitho gukura maitho. Nene ko kwasa la ka ura kunyona no ura gamba. Ndũngĩgamba tondũ rĩrĩ ũhithirwo mũkũrũ ndakamenye. Imagine. Mũkũrũ nake no ta akĩmenyaga. Anyway, nitagwo mathina ma wendo. Masaibu ya ndugu. No ndikire o crafting. No he mundu akiri. We, reke ngwire. Nuona turi gicagire. Gicagi hando mutithira mugithi kiona kuria kianda. To kaingĩ kaingĩ kĩoro gĩkorwo na kũrĩa kĩanda. He handũ mwĩkungaga na hau ũguo. Yeni number 1. Eti mabata munini. Yes. Ti munene, ni munini. Rĩu rĩ. Ndamwere nginya munene. Munene sa. No ngithitana gũkũ Laikipia. Tigana na Laikipia. Kũu ithaka. Ndiele mũciĩ. Kũu ithaka. Nona kĩrĩa, nona rĩu kĩrĩa. Nona kũu kĩrĩa. Kũu. We kwanja rĩu ũthiĩte gĩcagi rĩ na wathiĩ bata mũnini na hau ũrauga rĩ. Maigo ya ũtua maki. Tucokere hau, tucoke haha rĩrĩ. Haha rĩrĩ. Mũndũ thogora wa wendo. Wĩ haha. No igwe rĩu no mathaa mana mũndũ athiaga rĩ. Wathiaga kaingĩ na kaingĩ rĩ. Kairitu karĩa wendete rĩ nĩko karigagia gũthambia indo. Anigetha makoro makoma ini nigetha makoro makoma ya no mari na itio ti tha ici muno anyitana cie munyitanite moko ngona no akora nginya mundu gwaku eigite hau gwara sasa mzee mzai yokira gucerera muhiki waku mwiritu waku tene no wetagirira makome nginya utigirire gweka atia ni gwakomwo ruo icomoka riu magithi gukoma ri riu mundu agithi gukoma ba guthie bata munini agacoka agathiito riu hare we hithite ri riu nduramenya we hare we hithite ri niho meco njumaga na ndukiaria riu ni gwagaikara ugakigwa ucio ni akunyuite curu na ndukiaria no tene wendo ni wama ni wenda gwowe ari jama yerirwo atiri ni muhiki ithie hithe kanyumba-ini ga thungura nori ikihitha ikiiganira kanyumba-ini ga thungura riu ti kindu ta thaa ithatu uguo gugithio toro indu ria athuri maroraga tuindo twao baba wakihia akiuria atiri Mwangi no woire nyundo yakwa riu makiambia kurania iko nyundo riu kĩrĩa kĩnini gĩkiuga atĩrĩ nĩ Mwangi magũturatura nayo kanyũmba-inĩ ka mbũkũ ithe akiuga o rĩu ĩyo nyundo ndĩraranja nĩ ĩrehwo thitihĩ igĩthiĩ na kagwatĩro ikagĩre nyundo na kana ĩ kanyũmba-inĩ ga thungura gĩũka ciĩkĩte kagwatĩro gĩkĩona nĩ kuono ĩgĩkahuha weciria ciathire atĩa ndũmenyeka ndĩ yateithĩkire nĩ gũtuĩka mũciĩ ũndũ marĩ ahonoku gũgĩtuĩka kwambe kũhoywo mũciĩ ũcio ĩgũu ambe anyitwo mĩgwate ĩkorwo yauma twanyite mĩgwate maitari we nyũmba ĩyo twambe nyita mĩgwate ona ũgĩkorwo wĩithĩte nginya rungu rũrĩrĩ kwa mũhiki nake ithe akauga anengererio silipa na ile haha rungu haha ikarĩte handũ horeke ainamĩrĩre acirore ũkamũikĩria arĩ wekire ũguo ĩ nona taru rĩ gũtika kĩrĩ thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ tini ngũthambia indo yes nanyita umuthi gutiare thimũ watwĩra mũndũ ni ũmũthĩ tini ngũthambia indo tondũ ndiraigua wega sawa na menya mũciĩ rĩ he kĩburana kĩrĩa nĩ ũndũ wa he kĩburana kĩigagwo riko kĩhumbagwo nĩ andũ othe mũndũ wothe mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũcio nĩ wĩra kahabũroni kĩnyauha kĩarĩ gĩa tene rĩu kairĩtu gaka rĩ kumbe nĩ kanini ũrĩa mũtwe gakoma tiko karathambia no mamu ono wĩkaga atĩa niwe wĩnjutĩ rĩu maima wa gũthambia indo rĩ aiguire ũkũingĩrwo akĩigua hambetwo akĩrorio na gũkũ kanda agĩthi kũroreka nake nyina akiuga we ona mũthuri wakwa ndarĩ ahĩmbĩrio ũguo anaitwa Masaibu ya ndugu. Karibu sana.
nigetha tutare kuria viwanjani Yes. tukigura maundu maikarite sawa Tuigure maundu maikarite weekend ndiri na ligi mbeku FA niyo iragithaka ni hindi ya FA riu tumbe tugione ni fourth round fifth na riu United nigathaka na Fulham Saturday mbeca ciaku tuigerere mwena uriku of course uguo niguo ngumeraga haria kana nire matirenda kuiguana handu tutathira tukibicana maniu ri ndukanabicane nayo it's the best team ndugate mbeca the best team wakinya ni FA ndugate mbeca no wakinya riu niguo ithuthia kinya faino arigi ni tuikana by 15 14 15 16 kungi kwenda kuigirira ugatigana na Manchester United ikari uguo Manchester United the Red Devils maithaka na Fulham round ya gatano ya betika cia FA tuigire quarter final yes twathi ginya final yes tupatane mbele sawa Netuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro Samuel Gathiba authiria dakika 41 sekondi 44 turuma mugwanja na kuhotana woko ya mita 10,000 kiroko kia umuthi akirani gia Thika Stadium mashindano ma mahenya ma kiama kia Athletics Kenya. Uhotani uyu wa Gathiba akiuga umanite na gukorwo eharireirie wega amakiria gitanya mashindano ma mwaka uyu. Kozi ilikuwa tuseme hatujazoea kwa mchanga sana, ilikuwa inayumba yumba, hata ukiweka miguu style yenye inahitajika ya technique unapata umetwist mguu yenye uko una style sababu ya kiwanja. Line 1 is not good cause kila mtu anang'ang'ania pale sababu ndio iko ndani kabisa na kila mtu alikuwa anatamani kushinda. Reu Gathiba na uria utahotire gwika wega hingo ya Paris Olympics mwaka muthiru bururi-ini wa Faraja akirongoreria mahenya ma thi bururi-ini wa Japan mweri-ini wa kenda. Mwili iko fiti as yenye naendelea kutrain and prepare for the big event yenye natarajia ku qualify very soon for the preparation of World Championship Tokyo, Japan. Na baigire oima Harrison Wanyonyi wa Police akirikia dakika imwe thutha wa Gathiba nake John Boromo Ikaba akirikia ari namba kenda mwena wa iretu Mireduta Irogo wa Central oima namba 5 rugura dakika 55 sekondi 53 turuma mugwanja akuria Silva Jerono Kemboi ni wohotanire guku Veronica wa Kuraya Wajiko akiganira namba kenda. Sikuwa najua, unajua this ilikuwa the first meeting. Sasa sikujua mwili itakuwa aje. Sasa nilisema wacha nijaribu ni test nione venye iko. Lakini but nimeona si mbaya but speed bado iko. Hapa naenda kutafuta time ya kufuzu kwenda World Championship. Konge muthaki wa gatagati timu-ini ya Harambee Starlets Corazon Aquino riu arenda mashabiki a bururi gukoragwo na wetereri na athaki a timu cia bururi hatari kumatindikiriria muno. Aquino aritie thutha wa kuhunduka na mucii kiaro-ini kia JKA makiuma Tunisia akiuga marari atindike makiria na ati no nginyagia mangirahotire ngucanio iyo ya gucokerana manyititwo geni-ini timu ya bururi wa Tunisia. I think after first leg tulisema kwa press that we are sorry for the disappointment but tukigo away tutaenda kurekebisha. And indeed tumeenda na make sure tume come back na 3 points. Tuligo back kwa mazoezi na tukafanya correction na make sure tuna come back na 3 points. As players tuko ready na tuko so eager go back kucheza AFCON kwa mara nyingine. Qualifiers hakuna qualifiers rahisi. But we'll make sure tuna go as starlets. Tunataka na si qualify. So tutago out na to play our hearts out. Hado-ini hake Belda Nodemba uhotani wao wa bao imwe gwa gibugo dumanite na rugari wa gutindikwo ni ya Kenya. We did not win to silence anyone. We won for our own glory. We won to show that something is happening in women football in this country. We won because we have the support and we won because we were ready to win this first round. Muthianya risha Kenya Pipeline muthako-ini wa volleyball muthite na mbere gwitingoria betika-ini cia volleyball cia CVB zone 5 o muthi makianira airetwa timu ya cia thigari cia Jera kuma Tanzania na seti thatu gwa gibugo ire ciuma cia point 25 gwa 14 25 kwa 20 na 25 gwa 12 agucinire thakiro kiaro-ini kia Lugogo Indo Arena. Uyu ni hotani wao wa kere kirumaniririo ira makigutha Deje ya Uganda na muigana orota ucio wa seti rocio amari na mweke ungi wa gutwarithia na
mbere rekodi yao yo hotani magitukurana na KCB Nkuba thaa 3 cia rucini. Bamba mwana michezo ugo ni iharo-ini gutari Jetathe Super League mugure wa Karuiru. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Wote Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Harĩ ori hena inegene mũno ndũkĩhehere. Oine thimũ yakwa ĩna thĩna. Mangĩrĩti we mwena ũrĩkũ? Nyandarua. Wĩ Nyandarua itũra rĩrĩkũ? Wa Njohi. Kũrĩa heho-inĩ? Hanyu nĩ wa Njohi ha? Oha taũ. Ingĩũka hau wa Njohi rĩ, ngũria kwaũ? Kwa mũthuri wĩtagwo Pastor Kamau. Rĩu Pastor Kamau nũ harĩ we? Nĩ mũthuri. We andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina Harvey. Nyina wa Lucy nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inooro. Thengiũ mũno Ngai arathime Inooro na Inooro nĩndacokia ngatho mũno kwĩ Ngai tondũ nĩngoretwo ngĩmuoya kwa ihinda. Ndacokia ngatho na kwĩna andũ aingĩ haha. Pastor arĩ hakuhĩ? Hakuhĩ nake. Nĩ atĩa mũtungatĩri? Niĩ ndĩna kaũĩ mũnene wakwa. Nĩ wamenya rĩu mũtumia nĩ atobora? Ona tiwe nĩ ithuĩ. Onawe no watoborera gĩtagatĩ-inĩ kĩu? O kau gacagacairĩ kau mwathani oka. Atĩ wĩ wa kanitha ũrĩkũ? Ithuĩ tũhunjagia na Glory Outreach Assembly. Sawa sawa mũcokerie thimũ. Rĩu rĩ nĩ tũkwaranĩria nĩgetha ngwĩre rĩrĩa ngoka ĩ. Na ngĩũka ngakorwo ũgũrĩte thimũ njega. Rĩu nĩ ngũgũra njega nĩ ndamenya ĩno ti njega. Sawa sawa. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda kabisa. Wona cia ndatha 10 itigarite ndeka 12 Fidelis Wang'ang'a aroka nigetha oka atoe maria aharĩrĩirie hinda-inĩ rĩrĩ na hamwe na maria araharĩrĩria nĩ atĩ rũhonge rwa NTSA nĩrwo kũnyitana na thirikari cia kaunti nigetha kũnyanyihia mĩtino ya barabara. Nake President Ruto nake nyũrũrĩtie ngwatanĩro rombo ya mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na ũndũ ũngĩ marenda gwĩka ũtiga kũmũhagũra. Nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi gũthatia njama ya gwĩtahĩra mũgũnda wa kũrĩa Kariobangi. Tũgũka tũigue na macio na mangĩ maingĩ thaa 10 kĩhanda ĩrĩa ĩtigarĩtie o ndagĩka 11. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Oh yes. Kabisa rĩu rĩ tũtigarĩtie ndagĩka icio 10 na ĩmwe, in fact tuge ndagĩka 10 nĩcio citigarĩte na Njomo. Njomo hai Njomo. Hai Njomo. Rada nayo. Loga. Nimekuona. Nimekushuhudia. Nimekuona. Asante sana. Kabla na manoti. Una trade. Kwa nini? Wewe nimesikia uko kwa jama. Ya kufanya nini? Ya kuvaa kofia. Ule mundu enda weigua no yagwetwo handu ratirendire no nginya wiurie niki njikite mundu abakuria inya ni wapi afuna mundu niwe wiui mundu amenya migendere yake iyo karigwo kana ni handagerete. No anyway migendere ndiko na thina batha ni kiria tare muracira no bas ya uri gitrend ni undu wa kiki gidrendithia nduguzira na thuri 24. Really? Tuna M-Pesa. Mapesa. Nataka mapesa. Pesa di Lorenzo. Tony, really? Tuke turekereirie ugo. Tugithureketie. Nigetha Njomo nake agiuke haha nakiria. Nakagoti gaka ka creators. Yeah, the creators. Gago create. Mekagira kamwe na Njomo. Tumenya ni kau. Mekagira na ngodo. Andũ aidi hau mũgĩrĩ ikinya-inĩ rĩu. Tũngĩrathondeka W. Tũngĩra tuonie gakinya kamwe. Kaidi. Hatirĩ space. Hakuna space. Nĩguo ndaga space nene. Nĩguo biti icio nĩ cia idi piũ. Ngai we nĩ ũtũroraga maritho rĩiyũirwo nĩ tha rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio tui ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe tũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa
okinya ithuĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Arĩ ikinya rĩa Idi. Tũkinyaga ũguo Idi. Allah Ngai-inĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki nĩ marĩa baba wĩkĩte nĩ mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta gĩtĩkĩrĩke harĩ we gĩtondũ rĩetĩkĩrĩka ciũmbe ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno owe tu ndĩrĩgocaga ingĩkũra ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cienda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ kaimĩrĩra kuo nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wangĩa ĩna mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ karwĩmbo Ngai nĩakũmaga thĩna Nwageria nĩakinyũkia wega ta Idi kinya rĩu ndikwendaga kũrĩingĩrĩra hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini maitũ nĩanjĩraga ũramũri ũkũraga na ihenya nĩũkanirithia ũkũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩonigwa nyoneire Ngai yakwa ya kerĩ igagwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩainamĩrĩire karũko igakuona ihitaranunga nĩakũrutirie mwĩrĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩonigwa nyoneire Ngai wakwa ya kerĩ ũcio kota kĩrĩrũkove ũnegenagia nyina ĩwe ũkota kĩrĩrũkove arĩwe yũmbire mũrume maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩonigwa nyoneire Ngai yakwa ya kerĩ
maitå witå ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩta kĩoni wanyoneire Ngai gakwa gakere. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mamũkĩri magongona mandoiro Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwemenyaga twakuoya gĩtũoyaga ndani na gĩtĩo na tha nyingĩ cienda rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwemenyaga twakuoya gĩtũoyaga tũkonana tũithuothe kuma Ngong'u nginya karĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩra nĩ gĩgathira njamba cia ita na ciĩrĩa itũ gĩkamatimũ nyũrũagĩra kombo njamba cia ita ikĩoya bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwemenyaga twakuoya. Kĩrĩmbirũrĩ na kũna gũkũ kĩrĩmbirũrĩ na kũguo rĩ ũguo tũine tũrorete na gũkũ ng'ombe igĩrĩ gĩkamatimũ mũrũ wa gĩrokombo njamba cia ita ikĩoya bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwemenyaga twakuoya. nĩwe Ngai nĩwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nĩwe Ngai nĩwe Ngai mwemenyaga Ngai nĩwe Ngai. Amen. Ngoja hau handũ erũ karwĩmbo ndũbati kuoya moko igũrũ atĩ Ngai mwega we mũtangi mwene mwamũkĩri magongona mandoirwo we ũtakĩrĩ mũirũ we kwanza ũrarora na gũkũ ũroya moko make karwĩmbo no kũrĩ karĩma kaihĩ ino kai na tũkwagĩire kũrora kũ kĩrĩmbirũirũ kĩrako gĩkĩ maheni kĩmbirũirũ na gũkũ no kũrĩ kĩrĩma njaro nĩ nyũmba ya mohoro ũkohoro tondĩ tũthiĩ niĩ ndirona ũndũ ũngĩtiga kuga bye ehe thank you atwakena muno ona nĩ hĩndĩ rĩu tũkorwo hamwe nawe. God bless you so much. Sawa sawa, thank you muthikĩrĩria. Asante sana muthikĩrĩria rĩu tondũ nĩtwaketiriha wiki ĩyo twatiriha nawe mweri wa ĩrĩ mweri wa wendo rĩu tũingĩre mweri wa wĩra. Asante sana, Ngai akũrathime atũkinyanĩria tũgacemania Monday. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ũrĩa wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good afternoon. Tony tondũ nĩ njũĩ ndĩona kana kanya kangĩrĩ ta mahe namba yaku nĩgetha tũthiĩ. Namba yakwa nĩ 0724 mũndũ ũkwenda gũkũhũrĩra mũinagĩre rwĩmbo 0724 265594 0724 265594 kabisa. na andũ a Kiambu tũracemania harĩa Dash Tavern kabisa. Tavern. Thank you. Okay. Thank you so much. Ni njĩtagwo Faribu Nyewe, Jeremiah Kimani JK. Andũ a Kenya tũracemania harĩa Kĩrĩmbirũirũ. Karĩma kaihĩ. Inoro hwainĩ. Rũhonge rwa NTSA kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti kũnyihia mĩtino ya barabara. President Ruto kũnyũrũria ngwatanĩro ĩrĩa ĩromboya mũng'ethanĩro na thirikari ya kaunti ya Nairobi gũthatia njama ya gwĩtahĩra mũgũnda mwena wa Kariobangi.
Ni thaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akũmithĩtie ang'etheri ake a kĩũteti akiuga matirĩ na muoroto wothe wa gũteithĩrĩria bũrũri. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta rĩrĩa athiĩte na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ. Ruto augĩte mwahu wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkuruhanĩtie ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ndũrĩ na kĩhonio gĩothe ũngĩrehe harĩ mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. Mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga. Yenu mpango yenu ni gani? Yetu affordable housing inasonga mbele. Yenu ni gani? Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya. Yenu ya mbadala ni gani? Sisi tumepanga ajira ya hawa vijana kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor, kwa mambo ya manufacturing. Mpango yenu kwa vijana ni gani? Ama mnapanga tu maandamano? Kwani maandamano ni kazi mtu anaweza kufanya alipwe? Gũkĩrĩ ũguo nĩ anyũrũrĩtie itanya rĩao rĩa kũmba ngwatanĩro ĩmwe nene ya gũkang'ethanĩra nake ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 akiuga mũthingi wayo nĩ kũgayũkania mũingĩ na ukabira. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4 William Ruto 4 hours. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli. Watafute chama na jina yake wapatiane. Nake munini wa President Professor Kithure Kindiki ni anyũrũrĩtie mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua ya kuga we ndarĩ uge thirikari-inĩ otiga gwĩtĩkania na ũrĩa athwo eke. Kindiki augĩte Gachagua nĩ aremirwo nĩ wĩra ũrĩa athukĩirwo noguo ndarĩ kĩhoto gĩa kũmũthomera. Augĩte we egũthiĩ na mbere na gũtungata na gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Ekoragia kwa mũciĩ mwena wa Irũndũ-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa ekũgomanĩte na atongoria. Sababu ile shida tumekuwa nayo ni kwamba for the last 2 years Rais Ruto amekuwa one man guitar. Hako mtu peke yake. Ndiye minister, ndiye deputy, ndio kila kitu, yeah? And you know it is wrong. Na unaona ndio wale watu wanaongea huko nje wakijaribu kutufundisha kazi ile iliwashinda, ati wanatuambia ati tusisaidie rais, ati tukue wakubwa kama rais, tuwe level moja na rais, ndio sisi tuwe tunangojea wakati rais anakuja tunakuja na yeye, kwa sababu ati wanatuambia ati deputy president ni kama rais. Is that true? Is that true? Ihinda-inĩ rĩu Kindiki augĩte tabarĩra iria ciothe irakwamĩte rĩu nĩ ikũriũka, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa gũciarahũra. Najua maadui wetu wa kisiasa walikuwa wametungojea pale kwa barabara. Wako barabarani hapo wanatungojea, ile miradi ilikwama. I have bad news for them and good news to the people. The bad news for our political detractors and the good news for the people of Kenya, including the people of Tharaka Nithi, Embu, and Meru, is that the government of Kenya now has money to revive and complete all stalled roads. Yeah. So tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũnyitanĩri waruo na thirikari cia matũra itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara. Mũbango-inĩ ũyũ thirikari ici itanyĩtwo gũthondeka barabara njega cia kũgererwo nĩ athii a magũrũ mataũni-inĩ na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa athii a magũrũ na arĩa mena ngari. Nĩ Annie Ngigĩ wa Nyamũra atarĩria. Itĩna rĩa mbere rĩa kũnyitanĩra na thirikari cia matũra kũnyihanyihia mĩtino ya barabara, rũhonge rwa NTSA kũhĩtũkĩra obithaa mũnene George Jao rugĩte marambĩrĩria na kaunti cia Naikuru, Gĩthumo, Kakamega, Kericho, Makueni, Nairobi ũndũ ũmwe na Siaya harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ
na njĩra ĩmwe megũkorwo makĩmũrĩka nĩ ũthondeki wa tũcĩra twa kũgerwo nĩ mũingĩ mĩena-inĩ ya barabara. Today we are only represented by 7 counties. We have done this in another 28 counties, and we're going to go around the country to all the counties. Why we chose these 7, there's a lot of commonality in regards to the fatalities. If you listen to the ones I've mentioned, they're all along the Mombasa, Nairobi to the Malaba border. They are along the A2 highway. So there's a lot of correlation in terms of traffic movement within these counties, and we realized that if we help tackle these 7 counties, we shall then see overall reduction in fatalities. Na kuona gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mĩtino ĩrĩa yandĩkithagio ĩkoragwo barabara-inĩ irahutia matũra, CEC wa ũkui kaunti-inĩ ya Nairobi Ibrahim Auma, ũndũ ũmwe na county commissioner thĩinĩ wa kaunti ya Kericho George Kitoyo, makiuga kũnyitanĩra na thirikari cia matũra nĩ kwa bata harĩ kũnyihanyihia mĩtino ĩno ya barabara. Trying to create a safe passageway for the pedestrians, because when you check the graph and the statistics that we have, that is not so good in terms of fatalities and injuries. It is human traffic or human vehicular interactions. We are trying to come up with the pedestrian walks or walkways to be able to accommodate more pedestrians, and this has been done jointly, I will say, with the national government, because we have got initiatives like the MCC, the KUMIP, that has given some considerations together with our own budget from the county. We want to commit ourselves that as Ngaos we will fully participate in these committees at the grassroots level. You know, most of our people, almost 70%, are in the rural areas, and that is where we have a very good reach as Ngaos. So we will be able to package messages within these committees and to disseminate them to our people in a language which they will understand. Riboti ya ithabu rĩa mĩtino kuma rũhonge rwa NTSA rĩonanĩtie atĩ andũ matanyihĩire 4,000 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara mwaka mũhĩtũku, na athii a magũrũ 1,600 nĩ gatagatĩ ka arĩa marĩ ithabu-inĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru tũke gũkũ Nairobi, na thirikari ya kaunti ĩno nĩ hotomete itanya rĩa muonjoria ũmwe kĩũmbe rĩa kũhahama mũgũnda wa mũingĩ mwena wa Uhuru Estate Kariobangi ya mũhuro. Mũingĩ wa mwena ũcio ũrakoretwo ũgĩtara hathara thutha wa muonjoria ũcio kũmomora ibanda, kũrĩa thirikari ya Nairobi rĩu ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa marĩ na itanya rĩa kũhahama mĩgũnda ya mũingĩ. Nĩ Sam Njuguna ũratarĩria. Aikari a itũra rĩa Uhuru Estate Kariobangi ya mũhuro gũkũ Nairobi rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa thirikari ya Nairobi gũthatia njama ya kũhahamwo kwa mũgũnda wa mũingĩ mwena ũcio. Nashukuru ile ukakamavu na ujasiri wake, kwa sababu jana tulimwagiwa malori na malori ya mapolisi hapa tukatoroka, lakini Biblia inasema not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord. Kwa hivyo napenda serikali iweze kuweka sheria ambazo zinasimamisha mabwenyenye. Kwa ihinda aikari acio marataraga hathara thutha wa muonjoria ũcio kũmomora ibanda ciao na gũcoka kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩu. Saidiana na sisi, kusimama na sisi mpaka tumemaliza hii land grabbers wametoka. Sasa ile imebaki, mheshimiwa atatusaidia, tutarudi kotini, uiligo raisi maneno isiwe kila wakati wanarudi, ni mchezo ya kuja na kwenda, kuja na kwenda. Hawa watu wako hapa wakiwa na amuri kutoka City Hall, wako na license zao ya kazi, wako na barua ile ambayo inawaweka wafike chakula hapa, mechanics wako hapa, mafundi wa carpentry wako hapa. Hawa ni hustlers ambaye president alisema ndiye anakuja kuwasimamia. Napenda serikali iweke mikakati hayo. Nashukuru haya yote kwa sababu at least tena tutarudi tena tufanye biashara zetu kama tulivyofanya. Mujumbe wa Kariobangi ya mũhuro Robert Batia akĩruta mũkana kũrĩ arĩa marĩ na itanya rĩa kũhama mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga nĩ egũtigĩra nĩ mahĩtanwo nao nĩ guoko kwa watho. Kuanzia saa hii mimi nitaomba ambao walikuwa wameadhirika warudishe mali yao. Maofisa wetu wa kaunti wakuwe macho sana, sababu kuko na watu wengi sana ambao hufanya illegalities. Wanatengeneza documents River Road na wanaenda wanaingiza kule kwa system. Pia wale wengine ambao ningependa kuwapatia onyo ni ambao ni land grabbers. Ule ambaye ameuza hapa
anajulikana na hiyo ndiyo kazi yake. Nataka kumuonya ajaribu mahali pengine, sio hapa. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma Uhuru Estate Kariobangi ya mũhuro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Aikari itũra rĩa Njogu-inĩ mwena wa Nyakĩo Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maiguithanĩirie kũhũraga mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhĩtana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makinyamaria mũingĩ mwena ũcio. Gĩko gĩca ikuhĩ nĩ hwaĩ rĩrĩa ng'ombe ĩmwe ya gũkamwo ĩraiyirwo nĩ ĩrathĩnjwo, na atabania a ngero ĩno maracokire gũtiga nyama iria marathorete na gwĩthara makĩhũthĩra ngari nini thutha wa mũingĩ gũkorwo nĩ maramaiguire. Ona gũtuĩka ngari ĩyo nĩ ĩracokire ĩrahũrwo na mahiga nĩ ĩrathũkangio icio. Rĩu marakĩũria maobitha a borithi kũhĩtana na ekinaĩ acio kuona ũici wa mahiũ nĩ ũcokereirie mwena ũcio na thengia ya mũkana wa gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkorwo ũgathĩkĩtwo. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa Njogu-inĩ nĩ rĩkĩte mĩkora na ĩgatũraragia tũtarĩ toro. Ng'ombe ĩno ya mwathi wa gũkũrĩra ũguo tũtũra rĩrĩ rĩa Njogu-inĩ. Ĩno nĩ ng'ombe ya 10. Nĩ ng'ombe ya 10. Na rĩu maraciruta mũciĩ. Na baratigĩra gĩti-inĩ kwanja gwakwa. No ngari nĩ yora. Ngari ĩkauma kamũthemba gakĩ. No nĩ kora. Tũteithiei mũingĩ wa Njogu-inĩ. Mũingĩ wa Njogu tũrenda namba ya ndagĩtarĩ. Ũcio arateithia andũ na ũyũ wa njũkĩ. Ũcio wa njũkĩ. Nĩ matũgiire mũno. Kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo na ciĩko cia waganu ta njũragano na ũnyitani wa kĩahinya, na wa ica ikuhĩ kũragwo ararĩ kana ka mĩaka 3 karĩa karambĩte kũnyitwo kĩahinya. Na rĩu mũingĩ ũrorotereria waganu ũyũ harĩ mathĩna ma kĩmeciria, na Joseph Wachira nĩ ekwaranĩirie na amwe a aikari. Nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩhonia gĩa gwĩthikĩra kana ĩrĩa yũĩkaine ta depression hihi kũringana na woni waku? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jimmy Mwaura kuma gũkũ Keno, na maũndũ marĩa arũme tũragerera nĩ maritũ. Na to gũkũ gwitũ Murang'a tu gwatuĩka nĩ gwĩkĩkĩte ciĩko ta icio itarĩ njega cia magigi, cia ũragani. Arũme aingĩ mambĩrĩirio nĩ mathĩna mĩciĩ mĩhuko-inĩ yao, naguo bũrũri ũgatũtindĩkĩrĩria kona-inĩ, ũroka gũtũruta kĩrĩa twĩnakĩo mĩhuko, o tũkĩragwo no bũrũri tũraka. Naho tũrekora ithuĩ arũme na mĩciĩ itũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka, na mũthuri ambĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka meciria, ahinyĩrĩrĩke mũhuko, ona gwake mũciĩ noguo akoragwo ahinyĩrĩrĩkĩte. Na tondũ ena bamĩrĩ na bamĩrĩ nĩwe yetereirie arehe rĩ, mũgate ũngĩaga rĩ, depression ĩrambĩrĩria mũciĩ, mũgate waga. Ũguo ithuĩ arũme tũkuga atĩrĩrĩ, ona yo thirikari ĩmenye nĩ ithuĩ tũmenyitĩrĩire gũkũ ta athuri, iuke consider athuri tondũ nĩ ahota gũconsider maũndũ maya mangĩ. Gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩthondeka mũrimũ wa meciria. Mũrimũ wa meciria no ũthondekirwo nĩ mũhuko kũhũna na nda cia andũ kũhũna. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM. We ũkĩrora woni waku nĩ ũrĩkũ kana kĩhonia kĩngĩkorwo gĩkĩrĩkũ? Okay, niĩ woni wakwa no njugire yes. Depression ĩna mũndũ wothe, especially gwitũ Murang'a rĩ, tũgombeirwo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Andũ nĩ magĩte mawĩra, nĩ ũrakora mũndũ rĩmwe nĩ arokĩra rũcinĩ agathiĩ gwetha kĩbarũa akaga. Twĩtĩkĩrĩra mathĩna marĩa twĩnamo na Ngai nĩ egũtũrathima. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa makĩria ma anake 30 kuma wodi-inĩ ya Gathigiriri imwe ya irathĩro mandĩkithĩtio kwĩruta kothi itiganĩte, na mbeũ njĩthĩ aya megũthomithio kothi ngũrani ta cia ũthaka, gũtwarithia ngari, gũtuma nguo ona gũcinĩrĩra. Na kĩrĩa thutha wa kũgomana na mbeũ njĩthĩ aya, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Benson Ngahũ augĩte tabarĩra ĩno yambĩrĩirie mĩaka 2 mĩthiru itanya rĩ gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrevia. Amarĩtwa njĩtagwo Caroline Wakĩo, nyumĩte handũ ha gwĩtwo Maiga-inĩ. Nĩ tũgwĩtĩtwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũke nĩgetha twĩyandĩkithie kothi ĩrĩa mũndũ araigua angĩenda gũthiĩ. Mbere ndĩrathiaga kwa ũgu, no thaa ici nĩ ndĩrathiĩ kothi ya hand beauty. Nĩ thutha wa kũrora ngona ayuthi aitũ nĩ morĩire maũndũ-inĩ maingĩ, koguo ngĩambia program ĩno nĩgetha hote kũrehe ayuthi aitũ mahote kũgĩa na kothi cia moko, mahote kwĩtegemea thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ tondũ aingĩ morĩire maũndũ-inĩ maingĩ, angĩ mararĩkia thukuru, ciari ao makaremwo nĩ kũmatwara. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 11 ya hwainĩ. Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22
200. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM ngunyita ugeni tuhungure ndunyu-ini citu. Tukwambiriria kaunti ya Uasin Gishu kuria thogora wa waru thoko-ini ya Kahoya Eldoret kaunti-ini iyo ni utegetukite na kuria ikonia rirendio ciringi 2,800 nayo ndoo ya waru ari ni ciringi 550 naguo mukebe wa kilo 2 ari ni ciringi 100. Minji kilo 1 nacio ari ni ciringi 70 thiini wa ndunyu iyo kuria nakio gitunguru ari ni ciringi 80 harĩ kilo. Thogora wa nyanya ndunyu-ini ino naguo ni ugwite kuria kireti imwe irendio ciringi 5,000 nayo kilo 1 ya nyanya ari ni ciringi 80 gukiringithanio na ciringi 100 kiumia githiru. Iyo ni riboti ya mwandiki witu Sarume Murugi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu tuhiuke nginyagia muhuro wa kaunti ya Murang'a kuria nake mwandiki witu Joseph Wachira aratumenyithia maingi kuma ndunyu-ini yake no. Tauni-ini yake no matuka-ini manene o hamwe na thoko o niguo mathogora ma indo itiganite mahana. Mucere kilo 2 urendio gatagati ga ciringi 175 nginyagia ciringi 240. Cukari ukendio gatagati ga ciringi 380 nginyagia 395. Maguta ma kuria kilo 2 makendio gatagati ga ciringi 570 nginyagia ciringi 650. Naguo mutu wa ngima kilo 2 ukendio gatagati ga ciringi 131 nginyagia ciringi 190. Mutu wa ngano naguo kilo 2 ukendio gatagati ga ciringi 169 nginyagia ciringi 192. Mboco muthemba wa Yellow Beans urendio kilo 1 ciringi 180. Mboco muthemba wa Wairimũ ukendio ciringi 120. Ndengũ ni 155. Nyanya kilo 1 ikendio ciringi 85. Karati kilo 1 ikendio ciringi 50. Gitunguru gia kuruga kilo 1 ni ciringi 80. Nacio waru kilo 1 ikendio gatagati ga ciringi 90 na ciringi 110. Inoro FM gikumurikira ndunyu yake no muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Negatho Wachira. Muthia nake mwandiki witu Wilson Mugo atumurikire mathogora ndunyu-ini ya Ngiri gicigo-ini mbunge kia mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu. Kiambia na thogora wa mboga varia makabici kavindari gakari ciringi 60, sukuma kiro 1 ciringi 30, spinach kiro 1 ciringi 60, nyanya kiro 1 ciringi 50, waru wa mucuku ni 120, karati kiro 1 ciringi 100, minji kiro 1 ciringi 120, gitunguru kia ngwacĩ ni ciringi 80, wonondo mwana gitunguru kia mirizo kiria kiro 1 ni ciringi 80. Thogora wa irio nyumu naguo viana tao. Mbembe kiro 2 ni 100, yellow bean kiro 2 ni ciringi 350, mboco muthemba wa mwitamania kiro 2 ciringi 300, mboco ya muviki kiro 350. Itakwa Wilson Mugo. Na ucio niguo muthia wa maria tugukumathiire kuma ndunyu-ini citu. Urorima gukumia nie njitagwo Sam Njuguna. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle we sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kana urehe kugerera paybill uracokerio gicunje kia igana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Riria uratuma kuma bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30GB o mweri, ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi, ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi, na ugacokerio gicunje kia igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1,000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu, ku browse, go chat na Airtel Money. Hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini.
Neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora iratũ cia gũthiĩ ndĩti. Thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako. Thogora wĩ thĩ biũ. Wa iratũ cia mĩkanya na cia thĩ. Thogora wĩ thĩ biũ. Wĩna mandathiĩ bata thogora iratũ wĩ thĩ biũ. Wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ. Hiũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩgũcũa Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Niwacenjirie thimũ yakwa pini namba ndageria gwakia hũthĩre ĩkonia tawa ndakwĩra ũnjakĩrie ndimi hũthĩre ũkanyonia kibunga maco no gecũngithia gĩtĩ-inĩ ndakwarĩrio karinga kanua ũkaiga baby mwana Beneti ndĩrĩ. Nĩgũcũa Inoro FM shesheni ya Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Baby mwana Beneti ndĩrĩ. Atire ATM yaku ũikagie kandi orĩrĩa ũrenda mbeca cia mahũthĩro mbeca ciao gakunjathio no kaira ngoro mũndũ wona matigio maigunyũ mbara mũthenya ũcio gatindokeina cia gũtemana ũkaiga baby mwana wene ateti ndĩrĩ. Ũranjĩra teu manyi mũno nathire waitha ĩmwe ũtukũ ũka kĩroko wĩna nyama coma hehu ĩtarĩ cumbĩ no gatheka takana gakorereirwo nyina hapire sukari ũiyũrĩte ũthiũ ũkanjigĩrĩra kĩbeti kĩiyũire ticiũ ũkanjĩra mwĩke masaji ũtuĩke rimũ ũkaiga baby mwana Beneti ndĩrĩ. Maisha ningi mwitare ribari onongethia musaidi ndekerekani ngeigua thithio nongejike ciara matu atikuga thithi nditũire ndĩ sawasawa notagũthũa matũ na rũkaracu ũkaiga baby mwana Beneti ndĩrĩ. Ũranjĩra bodaboda nĩcio iratia ndicokaga ribathiĩ mbere njĩre ũrenda ngerere ni ndenderũ narega ndaiga ngathiĩ kuoma riũa rĩarĩte kana njohe ngari yakwa ceninumĩrie na ngagũtiga matawa-inĩ ũkĩharĩria ona ngĩhua thiriki ndikeũgũra mũthenya ũcio njuge mwana Beneti ndĩrĩ. Maisha ningi mwitare ribari
saidi tekere kandi ngeigwa thithe nongeji kesiara mato matikuga thithi to iriende sawa sawa notago thoa mato na rukarasu ukaiga baby mwana venetindele mwana vene Amatereva mothe masani badi cia Mombasa, Meru, Nairobi na Githunguri ena mwene please and you etagwo timo na bororo borotha kamuna makirero etagwo mwana wene tidere atukinyire wega thaa 10:27 Ogo ni kwa Inoro ni mushie watu ginotana. Karibu sana sana. Mwenye wa Friday. Mwenye wa Friday. Karibuni sana. Haya ndo natudhikiria mutabani wa Inoro FM. Karibu tena sana. Atoka kihoga kumarerega nati okeresa wajitagwo Joy wa Masharia. Kama kawaida kama dawa jitagwo Joshua Nyathis muthini muthenya wa Friday. Jitagwo Joy TJ. Joshua Nyathis. Yeah. Kuma Dubs. Dubs. Kuma Dubs kana no jite Daddy Cool. Dubs kwa wate Daddy Cool. Dubs gwe fiti. Ukurukite kuginya kuria karungs. Mambo iko chonje, mambo iko sete. Niguo baba. Kwina thayo muigi muno makiria. Witire na kia madaya. Tigwete kana hena riri. Kana hena ngoro ya jia. Ndoigwete. Tigwete. Ona tutingienda kuigwa. Na twakekenera Ngai ni undu wandetire ku. Ndu wandeto icio. Ukiamukire githisia kuma ku gwitu. Ndageithika. Bale ubani wa Dubs. Ni magaithike muno makiria. Kabisa. Gwitu githura itwe sawa. Maundu mothe me sawa. No turathi na mbere na kwihoka Ngai ati maundu mothe ni megukorwo mari fiti. Oneho. Yes. Nigiraga muno ria githura igwe fiti. Ithu tutikona uru. Yes. Mokini wokona uru. Toro ni ukatugana na maundu maria mekundu ku. Ona twagutungana nio matuigagirira turi uru turi na mikoro twina ukora muingi. Lakini sisi hatujawahi kuibia hata mtu hata mmoja. Hiyo ni lifestyle yanyu. Hiyo ni lifestyle itu. Nigitikuirwo. Tikuigirwo wega. Kuigirwo ke? Ona kuiganira tutigana. By the way, we don't steal. Anyway, let's not discuss about Githurai. Yeah. Because it is not what that brought us here today. Yes. Sawa. Dauga dauga. Na direge. Mundu ni aririre kwao. Atia. Niwe kiaria horo akwanyu. Mundu ni aririre kwao. Na ndiye jaririre horo wa gwitu. Ithe tiguo. Akire niguo. Ni muthenya wa Friday hatariki 28. Ni mwisho wa mweri. Atia. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. To Friday tu. Blessed Thursday. Ni mwisho wa mweri, ni mwisho wa wiki. Maundu mothe makiri fit. Mwisho wa mweri wa February. Akiri niguo. Mwari uri urari na thigithigi nyingi muno makiria. Ana turakioka Ngai ati ni agutuigira maundu mega na ni magukorwo me fiti. Onehu. Na maundu no marathi na mbere makigarirwo gaburu-ini itu wa Kenya. That is cool. Tari muthenya wa Friday ri. Karibu sana Daddy Cool. Asante sana Joy TJ. Yeah man. Maundu mako me easy. Yo. Mambo ni easy tu. Yo man. Tira kama pressure. And yo, you're welcome man. You well? You welcome my nigga. I'm well my nigga. Man, I'm not you nigga. You man? Nah, I'm your girl man. Yeah, you're my nigga, I'm your girl. Oh really? Yeah, you welcome my nigga. Really? Yeah. Let's do this. No. When you going back to that language? Today is the way of the rule breaker. Yeah. We break our rules. Don't go back to that that irritating language. Is it intimidating you? Irritating. Irritating or intimidating? Irritating. Bro, yo. No wonder. Nah. Anywho. By the way, just in case, furthermore, that in case of course. Nowhere. Yeah, man. Let's do this. Whenever. Wherever, therever. Yeah, man. Therefore. Let's do this. Therefore. It's Friday. Not anymore. Free. Hi, Fagi. Firaga free. Friday. Yes. It's an easy Friday. Ano gutira muthikiria ati we ni uritwika mutangathi. Na ithu tuguthikiririe. Oko wetagwo nyina Njoroge umuthe wetagwo Tabe. Kabisa. Oko wetagwo ithe wa Njoroge umuthe wetagwo Brayo. Oneho. Yema noti ati nini hapa kule wachana nayo. Ati ithe wa ngania. Ati umuthe agake. Kwa wetagwo Steve umuthe ni Steve. Vosti. Vosti. Kwa ni Kevo ni Kevoke. Oko ni Timothy.
Timo. Okone Gordon. Dogo. Waka dogo weko do. Yeah. Mwaga hivyo muno. Na nani? Na Benja. Benjani nani? Benja Wangar. Benjamin. Ule kijana akona nywele ya white. Umegotewa mazee. Umegotewa na nani? Na Benja. Benjani nani? Si Benja tu moja tu. Ule wa kijana wako na nywele ya white. Ule Wangar. Huyu anakujanga usiku. Usiku anatuletea mambo ya wazee na hapo. Mambo ya watu wazee. Ati odoire anga nini? Odoishi. Huyu kijana wako na nywele ya white ambaye hapa kidogo inakataa kumea. Na kijana kidogo. Wangare. Nimejua kijana. Ule mfupi. Ule chaliho. Ule kijana mfupi. Anasema Friday nampeleka aje. Friday yake ametulize tu. Tulize. Anafanya tu research pale. Karibu. Wametulia mahali na nani? Chini ya mnazi. Na nani? Mkikunji. Na kunjuz anamdanganya hao. Ati venye watakuja kuomoka je. Hizo moka watu ni wazee bana. Si machali tena. Kama wakutengeneza pesa wakati wa Moi. Watulie bana. Ati ni Benja na nani? Benja na Kunjuz. Aitangu Kunjuz. It was some. Udhia. Uko kuraga na studio. Karibuni tena sana. Jitako Joy TJ. Nani yegeto Josh Wanyathis. Josh Wanyathis. Iki tunaichapa ili ama ni aje bro? Sio lazima. Tunaweza feel hivi. Tu feel kikiwaka. Kinare kikiwaka. Asi tuende huko. Matuzime studio na tuende nyumbani. Tunaweza enda Sadia News. Na tuache nyimbo hapa za reggae. Kwani ni kesho. Tuzambe. Tuzambe. Kwa dagoma. Mzimbiting. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Tuoka na beza nyingi muno makiria. Beza ciarebesha maisha. Na tuoka na ciondo igire. Kumenya athi umuthi ni Friday. Kiondo kia mbere kina shilingi 10,000. Kiondo gia kere kina 10,000. Na cia kuetu akurehera. Man. Ndio tuthondekere Friday no. Nigwa. Ya mwisho wa mweri. Tariki 24. Eni. Kujenge. Tire kindu kiega ta kurikia mweri wina mbia. Onehu. Imagine umuthi ni Friday. Ni mwisho wa mweri. Ni weekend. Na twina mbia turakuhe. Imagine. Uraigua guo we. Maundu moke mwagirite githemba ta kiu. Ciarembesha maisha. We no gucitio tondu ni ciaku. Kuitukira pay bill number ya 52. Man. 52. 41. Kabisa. Account name ni kiugo inoro. Igana wa besha ni igana. Tusonge nayo hadi. Alafu na usitume mara moja. Acha. Mothe na Friday tu na mudi weho. Wa gucineana. Wakwenda kurorwa ni urathwa maita maingi. Onehu. Kegwire na kwahota guthuka. We want to give you this money. Tondu you deserve it. Akiri niguo. Koguo kirio gwika wa maitu tuma maita maingi tere wakathia ungihota tore ungihota wewe yandikire watho uge ni guikia 10 guikia 5 guikia o maria kuhota gwika atia guikia yandikire watho man wa ukoro ni kwiyama good tusonge nayo karibu tena sana jitawa Joshua Nyathis tagojo titititije natural beauty you know yeah. No, I've never been someone shy until I seen your eyes. Still I had to try, yeah. Oh yes, let me get my words right and then approach you. Woman, I'll treat you like a man is supposed to. You'll never have to cry, no. I know everyone can relate to when they find a special someone. And she's royal, yeah, so royal. And I want her in my life. Negoshua shua. Negoshua So shua. one of a kind, no. The way she moves to her own beat. She has the qualities of a queen. She's a queen. Ooh, ooh, what a natural beauty. No need no makeup to be a cutie.
She's a queen. Joy wa Masharia, Menajo Mwanyathira. And when they ask what a good woman's made of, she's not afraid and ashamed of who she is. She's royal, yeah, so royal. And I need her in my life. I never knew anyone so one of a kind until the night that I seen her rise. My queen, so supreme. I can see it in her eyes, the way she smiles. Hey, yes I know the king and queen crown same time, so I'd never leave your side. Just stick with me through the trial times. Oh, and she says she no mind. Alright, I know good man is hard to find, and she can't about that giant line. That's why she has no ties at this time. Yeah, I know many men are trying, but she needs to be more than wine and dine, because she's royal, yeah, so royal, and I want her in my life. I never knew anyone so divine. The way she moves to her own beat, she has the qualities of a queen, so supreme. Ooh, ooh, what a natural beauty. No need no makeup to be a cutie. She's a queen, so supreme. Watu wa Githurai, and when they are watu wa Embu, watu wa Meru, sikiza jaba. Atokuga ya utemanto aita muroma yo no ngugi ongoteme gagutema totemirwo tene igwa Meru mangiuga ati gagutema makoo magutemete andu akure Meru Wanjeru ndemerazu ngagutemera we murume ngagutema igwa kwa guoka gwithi tabirwo tene andu maebu Kirinyaga County, Nyeri County, Nyandarua County, Nakuru County, Kiambu County. How are you doing? Murang'a County, tuende upande wa coast. Hamujambo? Hamujambone. Ashike. Othe ni Friday. Easy Friday. Nikuri kiudu kiukana kana Friday. Wega. Kiega muno. No katika nagatabarira ashwa muthenyo wa Friday tukurehaga rege. Kabisa back to back. Back to back. Tenda gati bana. Siraya. Na rikana tuna mbeca cia rembesha maisha icio nicio muhimu. Ciringi 10,000 turakunegereria ithaharĩ ringi. Tondu kiondo gitu ri kina ngiri 20. Tondu tukunegereria we 10. Na kesho 10. Sawa sawa. We no gucietie tondu ni ciaku. Mwisho wa mweri tuguthondekere we. Yes. Irigua. Ciringi 10,000 kuhitukira paybill number ni ya 5241. Account ni mugeta kigo inoro muigana wa besha ni ciringi 100 ama vopo. Thank you. No menya kwina ndogi mari thiini wa draw by the way. Na ni marenda mbeca ici. Na ukimenya ati ingo ciothe tondu turaga ugaga ati ugaragia na nduhotanaga ri. Toko ni gukuaga ngoro mbere ya andu ari angi. Usikubali gukufa roho. Kwani nakufa roho? Kimbia nayo. Kwani wewe nikikufa roho? Hapana. Na mbeca hizi ni ciaku. And we want to give you money. Ni mwisho wa mweri na ciana cie mid term. Na ndio rabatara mbeca ni ndo maundu matiganite. Na shopping ni uragabatara. Usikubali kuachwa bila pesa na ni weekend. Ona kuiga mbeca icio nigetha mwana ucio gacoka nacio thukuru ri. Githĩtigwo. Korona waririe na mwalimu kimwira makihingura uguo mid term igithira. Githĩtigwo. Tunakuja na hizo pesa. Na nyambe ngwire. I want to tell you this. Umuthi ni Friday. Ni rabatara mbeca. Tarau ni muthenya wa rucio ni ngacera kuria Waithaka kuria Kikuyu Waithaka road aria etagwo Oasis. Ni ngathie rucio. Ngathie de mundu mukene ni kumenya ndirakora andu mena mbeca. Tondu wa riri. Imagine ngikuinira dance na hinde yo riu we wikarite o uguo. Ndanihanirwo kundu ku. Imagine. Ndio tina ni ciaku. Ukathoka ukuria 10,000 tukatucinywa Oasis. Auge koyo. Eri ari Waithaka. Kwani kuna nini? Kana tusitware Murang'a. Ona kana na
Naikuru ona kana Nyandarua cingithie mundu no ahande to waru hari Njororoko na macigithie hau no hega ina to Njororoko nginya kure turasha kure murungaro kuu guothe ri kana Njabini ituokanĩtie uguo ona horokarau ri yani turenda atiriri in short mbeca hizi cia Mpesa ciume Inoro zikuje kwa barabara yako zifuate barabara yako zipige kona zifike Kasuku zipite hata chifu wako area yako zikuje hadi kwako ni cia kuwe bill number 525241 gona eti account name wikire kigo Inoro mbeca to no nginya oretio ni igana na wa maitu rugatumĩrita rimwe no hore umothe ni kunyitanu muno omothe twahota gucagacia goko studio ane ale muiguaga atiriri no wiigue tukirana atiriri tuhinge ki tuhinge thoko tuzine studio tufunge kwani iko nini shesheni hakuwe nawe msalimiwa sana na Kigara ndagaithika mena murugu tu Kazungu nimesalimika meharakiwa kabucha ale magaithike muno makiria no tikiwa kati thiini buciri ni hauja magaithike wega muno makiria kabisa muikari wa Nyeri County na matoro mathamarigiciri how are you doing horie no chaja mukero wa chanja mukano ga chamja muruo ni nyimbo itare miheho cia rumba na country yani kuigua rumba pam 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 na musio ni lingara sio the suka tukanete uguo na country tell me come and tell me kind yellow promise me son to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. It doesn't mean you're weak when you need to get over you. Na nitura discuss you dosio mothe. Kuja nayo. Radio Citizen. Ni marakurehera mwago wa rwimbo rwa rumba na country live. RFK Resort and Spa Maru wa Nyeri muthenya wa Saturday tariki mweri wa 3 mwaka uyu ni muthenya wa Rocio. Kumatha nyanya mpaka che. Akasaja bro ni Uncle Fredo Bachi Machoka. DJ Mike Ken Wakuraya and the band atagathio the Radio Citizen Vincent Atea Tina Ogar na mudogo wetu Abdi Munai sawa ne wakoro na kirugorio gya Kirevu kya Club Transit hau ni FK Center no ni utuko wa mwagatu na kuigira ni shiringi 1,000 hari omudu muthenya wa Saturday tariki mu March mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia miaraho mpaka che RFK Resort and Spa mwena wa Marua hari mwena wa Nyeri shesheni hakuwe nawe. Oh yes, basi na nigutware gwa Citizen Duka tondu kuni kurahonokia besha wona weka shopping yaku kuhitukira Citizen Duka uragura indo thogoro rigito ithanwa orokuga tugati uragura indo na discount kono mushere thogoro murige ithanwa sukari ni murige ithanwa mutu no murige ithanwa ukinya kwa Citizen Duka ureka atia oroya thimu yaku urio hari uri ukahinya star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash ukalika thiini wa quick part na thimu yaku ririkane uguo ugagicoka ruwa gicagura indo iria ciothe urakienda kuni kugura uragura weka shopping yaku kagura mutu kagura maguta ma kuruga ciothe urio hari uri wana warikio uguo no kuriho kuriha ni ukurumirira mitaratara ya kuriha indo iria wagicagura ucoke uthie thiini wa counter ya Citizen Duka kuria quick mart ire hakuhi nawe wana message yo indo ciagukora cipakitwo na no ahonokia besha na oho ahonokia mathaa wa Citizen Duka tugaga ni the home discount everything nice to full of vibes and thing them same one feel it to them heart when them get feel aya niko Morgan Heritage turn to me and say how comes Jamaica full of some face? Same time I lift me head to the sky and a teardrop fall from me high. Me say my youth come and go out for a drive. Let me show you why me cry. Look on the gully side. Do you see anything to smile about? Look at that hungry child, yeah. Do you see anything to smile about? Look at the schools where you them go forget them education. Do you see anything to smile about? Look at the conditions of our police stations. Do you see anything to smile about? No. How can the nation be living this way? And the next thing him say, how can the government play so many games? Same time my heart fall to the ground, cause there's much more where that comes from. Certain place they are worse than
and slum. Youth man come and take a look on Riverton. Do you see anything to smile about? Look on Pienland, yeah. Do you see anything to smile about? Flankers Mobe and Saffron's Heights in Spain. Do you see anything to smile about? What flats Kentire Mudtown, they're all the same. Do you see anything to smile about? No, no. No, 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 no. Oh, no, no. Oh, no, no. No, when me say, no people come to Jamaica and no know how we live things. Say everything nice, true, we full of vibes and things. Eh, eh. Them same one feel it to them heart when them get the overstanding. Oh, na, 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 na. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Oh, na, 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 na. The world is a cycle. And everything I have, yes, it could run in a circle. Yeah, yeah. The world is a cycle. And everything I have, yes, it could run in a circle. Got to check the step you take and every breath you make. Because the little things you do is coming back at you. But did you think it might just be a destiny? I might just rise above the odds to gain my victory. Hey, do right, do right, do right, do right, do right. Do good, do good, do good, do good, do good. Because the world is a cycle. Everything I have, yes, to come around in a circle. Yeah, yeah. The world is a cycle. And everything I have, yes, to come around in a circle. So if I see you stumble, I'll catch you before you fall. They say the world is round and it's spinning like a ball. Who advised to see? Let them see. Well, trap on fire, trap on shoulder. Think about the youth, think about their future. Double and them can't stop the youth, some get wiser. Spitting out the sky, that go falling on your eyes, Do good, do good, do good, do good. Ada hai kisa kama. Do good, do good, do good. Iwa tamuga do good, do good, do good, do good. Ene do good, do good, do good, because the world is a cycle. Iwa tare do good, do good. Asa weka wega tondu wahota gukorwo riri. Ni guthiururukane na mundu riri. Wahiteirie mucemani nake na thi ni githiururi no. Yeah man. The world is a cycle. Mura gwitwa Jeff Muga. Oh. Jeff Mugari. Neoka. Ni atuigwa. Gucia ni atuigwa. Jeff Mugara. Jeff ya gutanuka kahora. Isi kamera ri. Ratanuka bigi jira. Dija kauma meki haga tu ini. Kamera ri rekerirwo muthuri. Ona kana mabũrũri matia manaja. Ni kuyo muthuri uri ari. No. Abuga kuvia gegerete ni kare go muthi. Ana kaburi atua. Ana kena giraffe. Bigijio ni amerute. Uno abire kamera ina twareja. Isi kamera ina tumamuru jito ofuka. Abonekana tena mathira riu amarutana kuja ni muri wara kidira na bigijie tondu reke ngoe mukiho ucio na ni wa maki. Ndio mutu wega. Aramuona nä tena tå mathä tå ramå tondå nginya cati nä ahingå rire nä å rugarä wa mohoro kå rä a ena deadline abatiä kå meet na mohoro atå mbirwo na matiä tå mega ui ngai
Tago Jeff Monga. Waithira. Friday jitago Joy TJ. Joshua Nyathis. Kumadubs. Na tuna Jeff wa Waithish. Ndorikirane. Ndirarega. Tukarege. Jeff wa Waithish. Jeff Mungs. Jeff Mungs. J Mungs. J Mungs. J Mungs wa Waithish. Kana JMW. Okomode kwena urugare biyo. Amude gutuina miria zuna biji no nginya rutwo. Anda nayo. Toa. Ine. Ta kibiriti. Ukonete. Uigire ha. Sonok. Pekinare. Ndikuigwa kiogwo ringi. Pekinare joy. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no wega mũthikĩrĩria ũmenyete no kũrehe ũhotanĩrwo mbeca kũrĩa gwa shabiki.com. Thank you. Gatege no karathi na mbere na kũmbũka na andũ nĩ marehotanĩra. Imagine o ithaa kwena andũ marinukia ngiri. Na toguo wika by the way. O wiki nĩ turetha hotani a 500,000 kũgerera gatege ka Aviator. Andũ aingĩ nĩ mehotani ta Jane, Brian, Maxwell nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Thaka shabiki.com Aviator ũmũthĩ wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 na ngiri arĩa ithaa rĩarĩ. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18. Ũthecenja proper. Na toguo wika nĩ ĩtũkie nĩ gaterefoni ya BCLB na ĩkanegererio license number ĩkaneo ya 428. Good evening, gitagwo Joy TJ. Joshua Nyathis. Shesheni hakuhe nawe. Ino nĩ hakuhĩ nawe. Oi Ngai mwathani. Hihi nĩ ũramenya maũndũ mega mothe maronekana gwa patapata.com Jomo. Tajira. Wathaka gwa patapata.com rĩ. Ũregwatĩra bonathi ya gũkũnyita ũgeni ya 200%. Waigĩrĩra rita rĩaku rĩa mbere. O mũthenya wa Jumatatu rũciũ. Ũkahũra maita merĩ kĩrĩa waigĩrĩra rita rĩa mbere harĩ mũthenya. Twĩ hamwe. Wega. Na wona warehe mũrata aingĩra na igĩrĩra rĩ. Ũkanengerwo ciringi 100. Ndũkĩrehe andũ 10 o mũthenya. Wĩna ngiri. Bas. Kũrĩa gwa patapata.com. Na nĩkĩ tukĩnega telefoni BCLB license number 447 na angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ũthecenja wega. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Sharifa link yako, get Mbogi kudeposit 100 bob au more, wacheze na ukamate bonus ya 100 bob kwa kila referral. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Negoshua. We were both too tired to sleep, so we took